Mothers Union othe ni murorio na gitio mwitikire kuma hari aja. Our moms kana gikundi giothe mundu othe uramenya ni wa Mothers Union ni urorio na gitio ume hau nja. Mutumia no ariganirwo ni mwana ria eshareire Ngai kuga ndagidigana ndamwita njiguaga. Kuga
twambĩrĩrie kũgoca Mwathani na rwĩmbo number 72. Number 72, Ngai wakwa niĩ nĩ ngenaga nĩwe. 72. Kanitha reke tũrĩre Ngai rũĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ matha mũgũkuhĩrĩria na haha mũrore andũ acio mũnjĩre kana andũ acio nĩ athaka kuhĩrĩriai atumia magatiga maũndũ manene magatiga ao maruge atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marugĩre Jesũ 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 moigeni mũnene moigeni mũnene moigeni mũnene moigeni mũnene moigeni ahotaga moigeni ahotaga moigeni ahotaga moigeni ahotaga haleluya amen Mwathani nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ service ĩno ya Gĩkũyũ ũtũtongorie ũtũrĩithie ũtwarĩrie na mĩbango yothe ĩ mbere itũ Mwathani twamĩiga mbere yaku Ngai na nĩgetha ũtũkinyanĩrie twĩgũkũngũĩra Jehova nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩngĩ kĩa mweri ũngĩ wa kanana Jehova tũrĩ o muoyo twĩna ũgima wa mwĩrĩ twĩna thayũ na twĩna ũkengu mũingĩ mũno rĩrĩa tũgũcũthĩrĩria tũkona a maitũ aitũ Ngai tũgĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Mothers Union nĩ twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa mĩbango yothe ĩ mbere yaku Ngai na makĩria ũgĩtũtungatĩra ũtungatĩre mũtungatĩri witũ Jehova ũrĩa tũtarĩ nake haha Mwathani tũkĩririkana Mwathani ũguo ũrĩirwo nĩ brother yake Jehova
ũromuhe thayũ Ngai ũrĩa tũtungataga Mwathani nawe ũromutungatĩra Mwathani no mwĩke wega hamwe na family yake. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩnyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhũrĩre atumia aya me mbere itũ hĩ. Na marũgamĩte o hau nĩ mekuga ke ciao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, atumia matha matigwo marũgamĩte. Mũtumia wothe mwamũre atigwo arũgamĩte na nĩgetha tuge kei citũ. Haya, twambĩrĩrie. Haya. Na mũraiga ta mwĩna guoya. Nĩtugei twĩna hinya. Kwambĩrĩria, kũrũmĩrĩra, kũrĩkia, kũhurũka. Moto ya Mothers Union yugaga atĩa? Tũcokerei. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na tondũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Yumĩte ha? Cokerai na tũraiga ta twĩna nganja. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Kanitha Mwathani agocwo. Rekei twambĩrĩrie mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na kũrora mabuku maitũ ma mahoya page 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ page 5 hau mũhuro. Ngũmwĩra nama atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhio ũmwe wĩrirĩte kũrĩ andũ 99 athingu matarĩ na bata wa kwĩrira. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩhĩtĩtie igũrũ na ngakũhĩtĩria na ndiagĩrĩirwo gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũcoke karatathi namba 7 tũthiĩ na mbere na mahoya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũhorete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrehekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mwehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoere. Ai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania. Atĩ tũngĩhoya
Mwathani mũigua tha twakũhoya ũtũkirĩre mehia maitũ na ũtũiyũrie thayũ waku nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai rũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtũũragia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩra ndĩna ũgooci kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tũcoke kũigua tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Urega Kristiano. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Umuthi gutire na heho muno andu no maria maniriire. Tondu ni tuiguite heho nyingi muno mbere iyo na riu Ngai ni atwikite wega. Ithomo ritu ria mbere riguma Johana 10. Twambiririe kamuraini ka mbere tuthie nginya 10. Namba cia kuona narua cia magoro-ini ni 1218. 1218. No tuthome ogo ni muonete. Ndamwira atiriri o moma uria tatonyaga kiugo kia ng'ondu na kihingo na kuhaica kahaicira hangi ucio ni muici na ni mutunyani no riri uria tonyaga na kihingo niwe muriithi wa ng'ondu we ni ahinguragirwo ni muhinguri wa kihingo nacio ng'ondu ikaigua mugambo wake nake ageta ng'ondu ciake mwene maritwa macio agaciumagaria arikia kumia ciake mwene ciothe ni acitongoragia nacio ng'ondu ikamurumirira nigukorwo ni cio mugambo wake na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mugeni no imũrĩre nigukorwo itiũĩ migambo ya andu ageni. Jesu akimarĩria na ngerekano iyo na matigana kũigua uria uhoro utariĩ ucio amaheaga. Tondu ucio Jesu agicoka akimera atiriri ndamwira o moma ni nie kihingo kia ng'ondu aria othe mokire mbere yakwa ni aici na ni atunyani nacio ng'ondu itigana kumaigua ni nie kihingo mundu atonyera hari nie ni kuhonoka akahonoka na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Muici ndokaga ni gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na thĩnje na onuhe. Niĩ ndokire nigetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo muno muno. Mwathani arathime ithomo rĩake. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Tabitha wa Karanja na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime. Thengio Mwashuka nĩ gũtũthomera wega na njĩra kũiguĩka. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo page 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe
mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua Fanĩria mũrũ, no ũtũhonokagie ũru-inĩ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ, nĩ ũndũ ũthamaki wothe nĩ waku, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ, ona hinya wothe ona kũgocwo, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ, tene na tene amen, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ, ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ, we ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Tuthiĩ na mbere na mahoya, tũrore mabuku maitũ page 30, karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ. Tũma atungatĩri aitũ magũtungatagĩre na wĩhokeku. andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, Tũma tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũcoke kũigua tũgĩthomerwo ihoya rĩa o mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ page 474, nĩ mũthenya wa kiumia wa kanana hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai ithe witũ, owe ithe witũ wa tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo, we onire mabata ma andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire na akĩmaiguĩra tha, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake mũingĩ akĩmahingĩria mabataro mao. Twakũhoya wonanie tha ciaku kũrĩ arĩa othe megũgũcaria ũmũthĩ, na ũmahingĩrie mabata mao kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Amen. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya, Ingenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe muoyo, naguo nĩwe waheire, ndiwe ũkiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩikaraga tha, we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega,
na mahoya karatathi namba 32 tuhoe thayo tunyitanire hamwe 32 hau iguru tuhoe thayo ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya ni ungituma tuone mwotagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Tuhoe ngai atuhe wega wake page 33 tunyitanire twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ mwene hinya na mũtũũra muoyo we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Nĩ twamba kũrĩkia gĩkĩro kĩa mbere kĩa mahoya na mahinda-inĩ maya nĩ ngwĩta atumia maigana ũna matongoretio nĩ wa Danuko matuhe praise and worship cigana ũna nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Marĩkia nĩ tũkũhoerwo nĩ atumia erĩ, tũhoerwo nĩ Maitũ wa Kahoro. Maitũ wa Kahoro ũtũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri ithurano na ũhoere bamĩrĩ citũ. Tũcoke tũhoerwo nĩ Maitũ wa Itotia. Maitũ wa Itotia nayo tũhoere nĩ ũndũ wa kanitha na wĩra wa Mothers Union. Waduta tiga mate torogere fatumia toga tiga maodo manana toga tiga mate torogere Jesu torogere Jesu torogere Jesu tumia goria buena ko Okai maigana ona tuinera. Okai togoce atumia. Amen. Na asifiwe. Riu moina oguo no tuhingurire mirango eno tume twike atia tuinuke tondu nie heho ĩrĩa ndĩraigua ndĩrenda kũgoca Mwatha ta hũgũkĩra ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ wendete atumia bio kai tuine riu tũkĩgoce Mwathani biũ kana atia tũgoce Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Sai Mwathani watheru ere utumetainia iku rogenda rũkĩtago thiratheru wamate na mwĩrĩ waro Sai Ngai witũ Sai Mwathani watheru na mathĩna mathiĩte gũthira atheru wamate na mwĩrĩ waro
utacenjagia nimwendete, na yoyo utacenjagia nimwendete, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nĩkĩo ndĩkũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩkũmũgoca nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩkũmũgoca nĩkũmwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, nĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, nĩmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Na yoyo utacenjagia nimwendete, na yoyo utacenjagia nimwendete, na yoyo utacenjagia nimwendete, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ũrĩa wahonokirie nimwendete, ũcio wahonokirie nimwendete, ũcio wahonokirie nimwendete, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nĩkĩo ngũmũrũgĩra, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ake
twakira kimbere yaku mwathani witu tugikwambararia tugigutia ni undu wa mawiko mega utwikite kuma riria turakomire mwathani watukinyeria muthenya uyu tutari twakinya Ngai ithe witu wa iguru twina muoyo no mwiri Ngai witu nigetha tuke nyumba-ini no itanitio na ritwa riaku tuke guguthathaia Ngai wa Israeli itikira kuigua mathaithana maitu we muthamaki wa thamaki ni twahera mehia na mahitia mothe maria mangigiria wigue mathaithana maitu ithe witu wa iguru ni tukwenda kuririkana bururi uyu witu Ngai wa Israeli tukaririkana thirikari itu andu othe Ngai witu acio anene president othe twiguthaitha tore uturaga muoyo witikire gututhurira muthamaki uria we Ngai wa Israeli ni tui ni umwamurite Ngai witu tondu ni muthamaki aimaga na kuri we ni tui already ni umuthurite twakuhoya Ngai wa Israeli urugame na bururi witu nigetha utuike bururi wina thayu bururi ugukugocithia Ngai wa Ngai ciothe we niwe Ngai witu na ni tui ni uguturathima na ni ugutwika wega nigetha bururi uyu witu ona ithurano cia thurano Ngai wa matu-ini ukarugama naguo Jehova iwa riria turakuhoya twinyihitie muno Ngai wa Israeli turaguthaitha tikwenda witeki wa thakame ithe witu wa iguru bururi witu urugame na andu aku mwathani aria weyumbeire na moko maku kiumbe twaguthaitha twinyihitie muno Ngai wa Israeli we niwe ukurugama na bururi witu tuyate anja ya mwisho niwe winayo Ngai witu nigutuhe muthamaki uria wagiriire utari na muthutukanio Ngai witu nigetha bururi witu uikare wina thayu niwe watuheire bururi uyu mwega na niwe watumbire no gituiga guo Ngai wakwa bururi mwega utari kindu wagaga mai kana irio kana githaka twaguthaitha urugame na bururi witu tutungatire we Ngai wa Ngai ciothe ni tui ati ni utuiguite ni tondu ni tuhoete mahoya tugakuririra Ngai witu twina witikio ati ni utuiguite ni wega Ngai wa Israeli kirugame na andu aku othe urugame na bururi uyu witu utuike wa gukugocithia we Ngai witu ni wonaga ngoro citu tuteithie tu mwathani gukumenya makiria na gukwenda githurano no giguthira na tukorwo turi okuo mwathani korwo reke witikire tukore uria turaturaga mwathani tuthie na mbere gutura guo utumenyereire wina hinya wa gwika uguo muthamaki wa thayu na ni twitikitie na mani ugwika uguo kiririkane andu aitu othe ririkana gikundi giki kia Mathasiuno kirathime Ngai wa Israeli magutungatagire magukenagie tondu we wiki no wagiriire kugocwo na ni tutura hari we utire kindu tukaga tondu ni uri tutongoragia twi ciana ciaku tuheage hinya nigetha wira waku nduhanaine na wokombona hanini nigetha tukugocithagie gikundi kia Mathareke gituike kionereria kiega Ngai witu na riria mundu aimagarite akonekaga ni mutumia wa mathabiu ati utetukanitie ni tui Ngai witu ni uraigua na ni utuiguaga urugame na andu aku muthamaki wa thamaki ni tui ni giguthie na mbere Ngai witu tondu we wiki nowe wagiriire kugocwo ukamwathani utungatire andu aku rugama na andu aku ni tui ni ugwika uguo ni tui ni ukurugama na bururi witu Ngai wa Israeli nigetha utuike bururi wa gukugocithia tuhotage guka nyumba-ini yaku tutari na thina muthamaki mwega tondu we wiki nowe wagiriire twitikitie ni ugwika uguo we Ngai wa Ngai ciothe ni ugutugitira maundu mothe ni tukwinyihia muno hau miarire-ini ciaku mwathani tukimenya ati ni utuiguaga Ngai wa Israeli ona tutingihota kunina maundu maria twagiriire ni gukwira Ngai ni tondu ni maingi na we nowe Ngai witu na ni utui twerekereria nyarire-ini ciaku tondu ni ugutuigua na ni utuiguite kirugame na muthenya uyu wa Mathasiuno ni mwathani nigetha utuike muthenya mwega wina gikeno na wa gukugocithia twikire hinya tondu twi ciana ciaku tugukirekereria hau nyarire-ini ciaku mwathani mwega
nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũigua ona gũtũhingĩria no ũgũtũhingĩria, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũcio mũhonokia witũ. Amen. Tũgũcokeria ngatho Mwathani Ngai wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Aingĩ matinokĩra na nĩ marakomire, no ithuĩ nĩ watũma tũke tũkũgoce na tũgũkumie nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa watũheire kanitha ũyũ, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmĩte tũũtungate, ona ningĩ ũgatũma tũkinyie haha. Nĩwe ũtũgeretie kũu guothe na ũgatũhe kanitha mwega wa gũkũhoyaga. Nĩ twagũcokeria ngatho. Twaririkana kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũgereire na kũrĩa tũkinyĩte, tũgakwĩra Mwathani nĩwe ũtũtwarĩte. Rĩu tũgũkũhoya ndũgatigane na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, twĩ handũ haha ha kũgũgocera na ha gũgũkumia, nĩgetha nawe twakũhoya ũkaigua. Thengiũ nĩ gũtũhe kĩheo gĩkĩ. Thengiũ Ngai witũ nĩ gũtũma ona twake mũciĩ ũngĩ na ũngĩ. Icio nĩ iheo ciaku njega. Twĩna ciana citũ Mwathani, onacio iria ciũkaga gũkũgoca na gũkũhoya gũkũ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ naho. Ona rĩu Mwathani tũmaciarĩte na makaneneha, reke matuĩke a gũkũrũmĩrĩra na kũrũgamĩrĩra kanitha ũyũ wega, nĩgetha maikare matongoretio nĩ Roho waku. Twĩ magerio-inĩ maingĩ ma bũrũri, no ciana citũ cioka mbere yaku na gũkũhoya na gũgũthaitha, tũgũkũhoya ũmatongoragie, nĩgetha kanitha ndũkae kuonerwo ũũru. Nĩ tũkũhoera atumia arĩa makoragwo makĩrera ciana na makĩcirerera na mũrerero wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia kũrera ciana ũguo, ona arĩa megũka magĩe na ciana kanitha-inĩ witũ. Twakũhoya ũmaitĩrĩrie Roho waku, nĩgetha mamenye gũtwara ciana ciao na gũcirehaga mbere ya kanitha, nĩgetha ikũgocage na igũkumagie, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo bũrũri ũyũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ matwarĩte macukuru na magathoma mathomo manene. Tũgakwĩra Mwathani mwega, matongorie. Nĩ tũrahoera atumia a kanitha arĩa marutĩte wĩra mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũtungata kanitha ũyũ, na rĩu me mbere yaku Mwathani magĩgũthathaia na magĩkũhoya, makĩririkana gũkũgoca na gũgũkumia na kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩgetha nawe ũmaigue. Mawĩra mao nĩ maingĩ, no nĩ tũgũkũhoya Mwathani, ona marĩ maingĩ ũguo me maingĩ, ũthiĩ ũgĩtũtongoragia na hinya waku. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mothers Union, kĩrĩa amwe aitũ twambĩrĩirie 1956, na nĩ ũgĩtwarĩte na mbere, twarĩ andũ anyinyi mũno, no rĩu nĩ ũhotete gũtũingĩhia, ũgatuongerera atumia aingĩ, ciana citũ na ciana ciao. Ũrogĩkumio mũno Mwathani. Reke tũtũre tũkũgocaga na tũgũkumagia na tũhoyaga na rĩtwa rĩaku, nawe nĩ tũigua. We ũtwĩrĩte atĩ ihinda rĩrĩa tũgũkũhoya, nawe Ngai nĩ ũrĩtũiguaga. Tũteithie kũrera ciana citũ na mũrerere ũrĩa ũngĩkũkenia, ona tũrũmie mĩciĩ itũ Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ watha. Tũtingĩhota we ũtarĩ ho, no we woka nĩ ũgũtũhotithia. Wĩra mũnene na mũritũ nĩ ũtũhũthagĩria. Tũteithie gũkwenda na gũkũrũmĩrĩra, na rĩo rĩtwa rĩaku tũrĩgocithagie hĩndĩ ciothe. Atumia a Mothers Union Mwathani ndamaiga moko-inĩ maku, ona mũtumia wothe ũtuĩkĩte mũtumia no wa gĩkundi gĩkĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũngania na gũtũrehe hamwe na gũtũhe ũiguano, atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩtanĩte nĩ tuonekaga. No gĩikũrũkie hinya waku Mwathani, ũtũikũrũkie Roho waku mũtheru, nĩgetha tũhote gũtwarithia, tondũ tũtingĩhota gũtwarithia na hinya waitũ. No rĩrĩ Mwathani, twakũhoya na twagũthaitha, tũiguage no gatuohera mehia maitũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa thĩ wĩkaga wega. We Mwathani, tũiguĩre tha, no tũrathime, no tũtongorie, no tũtemere njĩra ĩrĩa njega na nũngarũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũthaitha. Amen.
arikunagia maundu mega akwehererie mothe maria moru ugie na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Athuri maheane bahasha, magĩtũhe bahasha nĩ ngũnengera Mama Shiko tũtwarithie hau hangĩ. Jesu niwe kĩhingo gĩa gũtonyerwo nĩ ng'ondu ciake. Watonyera harĩ niĩ no kũhonoka mũkahonoka. Jesu akĩmera kũmwĩra mama ukimera
Okay, thengiũ kwaya. Please kwaya wega. Please mtekai tumahurire ruhi. Na macoke matuhe rwimbo nigetha tureherwo tithe. Nigetha tithe icoke kwaya. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Baba mwega na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku na irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte Ngai. Nĩ wega Baba, ona nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ wĩharĩirie gũtũrathima thutha ũyũ. Baba, mbere ya kĩgongona gĩaku nĩ kũrĩ andũ mokĩte mbere yaku Ngai, makĩenda kũhingia kiugo gĩaku Mwathani, makĩrehe gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũtwathĩte. Aya nĩ kũgeria moiga makũgerie Ngai, na tondũ we nĩ ũtwĩrĩte wega tũkũgerie tuone ũrĩa ũgwĩka Ngai. Aya nĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio rĩa gũtambũrũkia magũrũ mao na moko mao, matigithũkania mbeca imwe Ngai, moya gĩcunjĩ gĩa 10 makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmarathime Ngai, na tondũ we nĩ ugĩte wega thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ kũrĩgĩaga na ũtiganu wa andũ arĩa magũtungataga na arĩa matagũtungataga. Reke thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aya kũgĩe ũtiganu wa andũ arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa matarutaga, mĩtũrĩre yayo tuĩke wa kũmĩrathima. Nĩ kũrĩ moka na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai gĩta igongona, amwe me maũndũ makwĩhokeire. Mwathani, we wonaga hitho-inĩ, nĩ ũĩ kĩrĩa ndungata ici ciaku ibataire. Mahe tondũ we wĩ mwega Ngai. Ũrĩa ũrũgamĩte ithenya nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake, Mwathani ĩtĩkĩra kũmũhingĩria rĩrirĩria na ngoro yake. Ũrĩa woka kũhanda nĩ tondũ wa ciana ciake Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũhingũrĩra njĩra ciaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmararamĩria mĩhaka Mwathani. Na ithuĩ mũthamaki mwega ũtũbundithie atĩ rĩrĩa twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũhutagia ngoro yaku. 90 ĩrĩa matigwo nayo Mwathani, marathimĩre no magitĩre memenyi Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, oh Baba, twasema asante, oh twasema asante, ewe Mungu Nĩ mahinda mega marĩa mara celebrate birthdays ciao na anniversaries. Birthday and anniversary. Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Oka Stephen yule mwendo waku haha. Ageuka te wikarite au. Happy birthday, Stephen. Happy birthday, Stephen. Happy birthday, dear Agnes. Happy birthday to you. Rekei tũhoe. Mwathani twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku aya wĩtĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩmaririkania mawĩko marĩa ũmekĩire Ngai. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya marakũngũĩra anniversary cia rĩrĩa mahikanirie Ngai. Nĩ ũmamenyereire, ũkamenyerera mĩciĩ yao, ũkamenyerera kĩhiko kĩao Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho na twahoya o ũguo makũngũĩra Ngai ũmatũrie hamwe nginya gĩkuũ gĩkamatigithanie Jehova. Thengio nĩ tondũ wa ũyũ ũmwe gũkũngũĩra birthday Mwathani. Nĩ ũmũhete mĩaka mĩingĩ Jehova, ũrothiĩ na mbere kũmũrathima ona kũmwĩka wega ona gũthiĩ na mbere ũkĩmũtongoragia rĩrĩa gũkũrutĩra wĩra. Othe twamatega moko-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa kuma na gũka mbere yaku gũkwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ngumo na ũgocio na gĩtĩo, kĩmarathime, kĩmeke wega, kĩmonie njĩra, kĩmanyite guoko na makĩria mahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, matũre makuonaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũtumia wa Kaigai-inĩ birthday na waya erĩ nĩ anniversary. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear brethren. Happy anniversary to you. Mwathani agocwo. Na mumaya nĩ mahinda mangĩ ma mũkristo witũ. Ũrĩa wonete Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko make aracokia ngatho. Wakanja ũka. Kei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Wanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Wanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgooce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa, na niĩ ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte, ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mũrĩega kanitha, njĩtagwo Wakanja. Nĩ ndoka gũcokia ngatho, no itanoiga kĩrĩa gĩatũma njũke gũcokia ngatho. Ngoretwo ndĩ mwarimũ for a long time na nĩ ndathomithagia CRE, na nĩ nderaga ciana ũhoro wa kuohanĩra, but I don't think I usually do that. Rĩu ndĩrenda kũ-request kanitha on behalf ya mũndũ twanagĩa na friction here and there, andekere kana ũrĩa wĩho no ũtarĩ ho, nĩgetha nani hote kũrekerwo. Nĩ mwandekera?
ndoka gucokia ngatho tondu ndiroigaga ndi mukuru na nĩ ndĩarealizire tũtirĩ akũrũ tondu ndaturirwo nĩ kũgũrũ ngĩciria nĩ arthritis nĩ mĩaka, but I ended up gũkorwo ti mĩaka nĩ ni ndethondekaga nĩ mĩaka, kũgũrũ kwarĩ na thĩna. Na rĩrĩa ndĩrathire I was out ndokire Friday. I have been out for 6 months medication. Ndathi gũthondekwo, ndarĩkia gũthondekwo in the US, kũrĩa ndatwarirwo ndakorire atumia a mĩaka 90. Rĩu manjĩraga you are still a girl, ũroiga ndũgũkĩhona nĩkĩ? So I came to realize nĩ ithuĩ twĩraga maũndũ marĩa matarĩ ho. I had a total knee replacement ĩrĩa ĩtekagwo Kenya, no ni Ngai ndĩramuonire na maitho, ti ũguo tũmũiguaga na tũmũhunjagia gũcemania nake face to face, ũkaingĩra ũgakora agwetereire. So the small things we do to people, tũmaũndũ tũrĩa tũnini wĩkaga gũkũ, ũmenye tũmaũndũ tũu tũnini nĩ tũteithagia. Sorry to say, ndanakorwo na mabundi gwakwa, no matirĩ mainũka matarĩte kana makanyua, na megũkũ no marute wĩra. Twanaheana nguo o ũguo, you just give, no ndũramenya tũmaũndũ tũu tũnini nĩ tũgagũteithia. So when I went, ũcio nĩ bũrũri wene, na no kĩama tondũ gũthiĩ gwakwa na gũkinya na gũcoka na gũthondekwo was a miracle. Hatirĩ handũ ndabangĩte nĩ ngũthiĩ, no ũrainũka ũgakora ndũrĩ visa, ũkona nĩ werwo you have a chance for a drop, ũgathiĩ ũkaheo. Ndũgũthiaga ũkaroka ũgatuĩka Nairobi no kerwo you cannot, we don't have doctors in Kenya to do total knee replacement. Ũkĩrwo ũrĩa ũgũthondekwo, thimũ ĩgoka ũke rũciũ, ũgĩkinya kũrĩa they don't want to know who you are, ũgathondekwo ũkarora ũguo ũkoneka you need to be given nguo cia ũrugarĩ because it was winter. Nĩ niheanaga nguo Kenya, no ngatuĩka nĩ ngwĩka atĩa? Ai, twatukia gĩthithirĩ makĩona ta tweciria nĩ cia mũtumba, ũkerwo no, we are giving you new clothes, ũkaheo. Ũgatwarwo kwa social worker, agakwĩra you need food, ũkaheo food stamp. Nĩ niheanaga irio gwakwa, no ndĩrerwo nĩ ndĩheagwo irio. Ũgĩrage irio for every 2 weeks, na tirio nduge, nĩ irio cia mbeca. Ũkarorwo ũguo koneka nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheagwo mbeca cia kũgũraga matunda. You need $200 every month, na nĩ niĩ gwakwa nja matunda mararĩo nĩ nyoni. Money, they don't want to know who you are. Ndirĩ ndeciria ngari nĩ bara-inĩ atĩ ngari no ĩgĩe ndoro kana nĩ rũkũngũ. No ũkahũrĩrwo thimũ ũkerwo you have an appointment tomorrow for the last 6 months. So ũgatũmĩrwo ngari ĩkũgĩre for $100, ũmultiply nĩ mbeca cigana cia Kenya, gũtwarwo na gũcokio hau nja. How much money is that? Na car wash harĩa ngari tũthambithagia na $200, but we feel atĩ ndakua mũndũ kwĩ ndoro, ngari yakwa nĩ kũgĩa kĩ? Ndagũkua kwĩ rũkũngũ, ngari yakwa nĩ kũgĩa kĩ? So ndĩrarĩria mũndũ kũigua, but the small things I have been doing, ndĩracemanirie na Ngai face to face. When I did the analysis, ndĩrona niĩ Ngai ti kũmũigua, nĩ kũmwĩka atĩa? So
Rĩu ndakiuga ngĩcokia ngatho on behalf of myself, my family and I. No na gũkorwo andũ wĩna andũ na nja aku na arĩa matarĩ aku, tondũ ona angĩ arĩa manjarĩirie thibitarĩ ti akwa nĩ connection mekirwo. And another thing I want to say, ndũkanoige atĩ mũndũ ena ciana rũraya na ndaratwarwo thibitarĩ, because in the whole of America, no ũkorwo na ciana America, but you don't access the medication because the medication is kũndũ gwĩtagwo Massachusetts in Boston. Na ciana ciakwa ti kwĩũri, ciana ciakwa ingĩ. But I was treated through the courtesy of other people. Koguo niĩ ndoka gũcokia ngatho na ndĩmwĩre niĩ Ngai nĩ kũmuona face to face, ti gwĩka atĩa, kũmũigua. Thank you. Nĩ Mwathani ũnyitĩte guoko, niĩ nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha. Nĩ Mwathani ũnyitĩte guoko, niĩ nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha. Akristiano rũgamai nĩgetha tũthome thaburi ya gũcokia ngatho. Thaburi nĩ ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai. Nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ yake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wakinya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo. Ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtarĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene tene. Amen. Tambũrũkiai moko manyu kwĩ wa kanja nĩgetha tũhoe. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twagĩte wa kanja ihinda rĩnene mũno mũthamaki mwega, na kũmuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai, ona gũthikĩrĩria wũira wake Ngai ũrĩa ũtũnganĩte nake ũthiũ gwa ũthiũ, nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Jehova. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa kũmũririkania atĩ nĩ ũkenagio nĩ ngoro yothe ĩcokagia ngatho ĩkenete. Thank you Mwathani nĩ tondũ angĩ aitũ twanekĩrwo maũndũ wanatũringĩra ciama mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, na tũkariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Kĩamũkĩre ngatho cia wakanja rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ithuothe Jehova Ngai ta bamĩrĩ yake ya ICK St John's Mwĩmuto, nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa harĩa ũmũrutĩte nginya hau ũmũkinyĩtie Ngai, auga na kayũ kanene atĩ nĩ ũkoretwo rĩ Ebeneza. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa igati mũkũrũ, nĩ ũkũmũhe matukũ maingĩ gũkũ thĩ mũthamaki wa gũtũra, na nĩgetha aganage mawĩko maku ma magegania mũtũrĩre-inĩ wake. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ciake, twacokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake Ngai, ũrotũrwo mekĩte wega Mwathani mwega, ũrotũrwo mahumbĩrĩte na riri waku Ngai, ũromahitha harĩa mũcukania atangĩmona, na rĩrĩa rĩothe Ngai wakwa tũrĩonaga magacĩrĩte, na tũrĩcokagia ngatho, nao nĩ marĩkenaga na magogũtũgĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kĩmũririkane Mwathani, na hau ahera mũthamaki wa gũtũra, ona we wĩtĩkĩre kũmuohera nĩ tondũ we wĩ Ngai, na nĩ ũriguaga tha
nĩ ũiguagĩra ciana ciaku tha Ngai, we nĩ ũkũraga ciana ciaku Ngai, na kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ watũkũra ũtũkũraga rĩmwe na rĩa kũigana. Koguo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai, ũmwĩke wega Mwathani na ũmũrathime nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Hoya rekei tũnyitanĩre na wakanja gũcokia ngatho. Rũgama hau wakanja witũ. Tũnyitanĩre na wakanja gũcokia ngatho, kwaya mũtũhe rwĩmbo rũrĩa mũkũinaga rwa ngatho. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno, na ndaherithia rĩĩtwa rĩaku. Ngũkũce na ngũkunye ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, na ũgũtũũra tene na tene. Maitho maku nĩmo manjũthaga, ũkaningĩra mĩtino. Niĩ ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Ndagũkaĩire Ngai nawe ũkĩnjigua, ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa. Ndwanjehereirie Ngai ũtugi waku, nĩ wanjokeirie ihoya rĩakwa. Na niĩ ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Thank you, thank you. Mahinda maya namo nĩ ngũhe nyina wa Hana ndagĩka ĩmwe tu, na ndũgakĩrie please ũtũgeithie. Ngũruta mask nĩgetha tũkĩonane maitho kwa maitho. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Niĩ njĩtagwo nyina wa Hana kana Salome wa Irimũ wa Gĩthuku, na ndĩ ũmwe wanyu. No gũtigana twatiganire hanini ta mĩaka 22. Nĩndoimagarire koguo mũndũ ũtahikĩte thĩinĩ wa mĩaka 22 ndanjũĩ. Ndĩgĩtagwo ũguo mwaigua, na we mũgeni wa kũhika gũkũ, ndoimĩte na gũkũ handũ hetagwo Karinde. Rĩu ndagĩgũkũ nĩ ndatanahĩirwo na ciana 4. Hana oka haha, twĩna Hana gũkũ, ndathiĩ na kũu no ndamwĩtire agĩũka tũkoragwo nake na kũu. Ũyũ nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ, na thutha wa gũikara na baba wao mĩaka 15 thĩinĩ wa marriage, baba wao nĩ etirwo. Ngĩgĩtigwo na ciana icio cirĩ 4, othe matirĩ haha, no nĩ harĩ Njeri nĩwe ũcokete Hana, hagacoka Ndũngi wa Mwatha ũka haha. Ũcio nĩwe
na nĩ ndakena noguo mamoiga no nyende mũno kũnyitanĩra na atumia matha nĩ mũkũnyamũkĩra thengio mũno. Okay, na niĩ ũguo mamiga njĩtagwo Hana wa nyina wa Hana Nyathĩka wa Gĩthuku. Nĩ niĩ ndarĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ wa Ndũngi tondũ Ndũngi ahikĩtie Nyathĩka no rĩu nĩ arakĩgĩire Gacungwa. Ũguo mamiga tũkoragwo bũrũri wa Canada kũndũ gwĩtagwo Toronto na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ na tũĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ aitũ na ona twakorwo twĩ kũraihu, this is home na nĩ tũmwendete na Ngai witũ amũrathime as you support this man here. Thengiũ mũno, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga tondũ maũndũ marĩa maragĩka ũguo campaign nĩ ĩrathiririo ira, rĩu mũkĩnyite hau. Leo juge hai. Hai. Nawapenda sana. Ukaya tuhoe twi hamwe maitu no wanorire ukatuhoe tucokie ngatho ngugicire wa kihanage mwaiko wigana ũũ thengio mũno kanitha mũko mũrĩ arathime gũkorwo na arata menja wa bũrũri. Bwana Yesu asifiwe. Toro ũguo atĩ toki toro ũguo ũcio ũngĩ uma haha wa Kanja nĩ mwaigua ũrĩa uga tiga nĩ andũ me kũu ndangĩrahatire gwĩka atĩa Ngai akamateithia. Thengio mũno maitũ mwagĩcoka nĩ mũracoka he handũ mũngĩnjikia tũthi na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ wa ndungata ĩno maitũ witũ ũrĩa watwarire bũrũri ũcio wa Canada. Mwathani na ũkamũrathima arĩ o bũrũri-inĩ ũcio hamwe na ciana ciake na makĩria ũkamũcokia ũkamũmenyerera Ngai agĩũka na ndege ona ũkamũkinyia na thayũ waku Mwathani na tũkona akengete ona ũmũrathimĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho. Mĩaka 22 ti mĩaka mĩnini Jehova, nowe nĩ ũmũigĩte na ũkamũrathima ona ũkamũtĩithia. Thengio nĩ ciana ciake Ngai ũyũ aikaraga nake kũu ona arĩa me gũkũ Mwathani makĩria nĩ tondũ wa MCA mtarajiwa. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe ciana cina kĩoneki na ciana cirona kabere. Mwathani mũciari nĩ akenaga rĩrĩa kuona ciana ciake igĩtherema ona ikĩnyita njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twametĩria kĩrathimo gĩaku, twametĩria wega waku, twametĩria ona ũgima wa mwĩrĩ na nĩgetha mone irathimo ciaku iria citaimagwo thutha nĩ kĩeha. Kĩmeke wega ona ũthi na mbere kũmanyita guoko tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩnyihia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mũrathimwo. Wakulu wĩkũ ũkaimũtũrie maru haha tũcokie ngatho na aspirant ũrĩa ũngĩ wĩkuo nĩ oke ũcio ũngĩ wĩkuo Bwana Ndambo ũkai tũkwĩra Mwathani nĩ wega harĩa tũkinyĩtie na ũmũthĩ nĩ mũrakĩririkana gũtirĩ ũndũ tũraria ona ũmwe githĩ tiguo ii Baba mwega, we niwe wetire Samueli na ũkĩmũtũma nyũmba ya Jesse ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩgetha agagũthurĩre mũthamaki Ngai. Baba we nĩwoĩ ũrĩa ũgwathana. Ndungata ici ciaku mũthamaki mwega nĩciũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai nĩ ũrĩ na handũ thĩinĩ wao na nĩ moĩ na magetĩkia atĩ maũndũ mothe mahoyagwo nĩ mekĩkaga Ngai. Na tondũ ithuĩ Mwathani tũtiũĩ gatagatĩ ka aya nũũ wamũrĩte, ithuĩ nĩ twamahoera Ngai mwega. Ũmũthĩ na rũciũ Baba mwega wĩtĩkĩre kũmagitĩra na kũmamenyerera Ngai. Ona bamĩrĩ ciao mũthamaki ndũkareke mone ũru Ngai. Na nĩgetha mũthenya wa Jumaine mũthamaki mwega merirĩria ma ngoro ciao Baba mwega magakinyanĩra Ngai, na ithuĩ ta Kristiano Baba ũgatũhe mũrigo Ngai. Baba ithuĩ tũtiũĩ haha nũũ gũtũtongoria, no nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani
tondu we ni uwi mutongoria nu aya ni gukwihoka makwihokete tondu we ni utwirite tukumenyithie meririria ma ngoro citu nawe ni ugutuhingiria Mwathani twahoya wega waku na kirathimo uri ugacinda baba ukareke andu aya angi nao mamuhe support na uri utagacinda Mwathani ni tuguguthaitha uhe ngoro yake gukanetikira Mwathani na ni tuwe thiini wa thamaki waku ni kuri na wira munene uigeire Ngai ni mareyumiririe na maratuonia ati kuna aya ni atongoria Mwathani kimarathime na njiarwa ciao muthamaki mwega uturio mekite wega twamahoera that none of them umuthi na rucio na Jumaine ni ukumagitira ona family ciao athuri ao ciana ciao na andu aria metainwo nao ndukareke kugie nondu ungigiria muthenya wa Jumaine magakorwo magikena twamahoera tha ciaku wega-ini rutugini wa muruguo twahoya na twitikia amen. Ngai witũ aromugia mbere ona acoke kumuhe thayu wake wakul haha no muthi ndararia uga hail tu ni ngatho arenda gucokia umuthi gutire ndu tungiuga andu aitu undu uria ngwenda kwira ni ndimwirite mothe riu ndirenda kwira Ngai ni thengio ni tondu wa kungitira na kumenyerera kampeni-ini ciakwa ciothe na ukahe ugitiri ukamenyerera ukahe mahinda mega no riri Ngai kigongona-ini giaku ndoka ukwira muthamaki ni wimeririria magoro yakwa Ngai witu tuke wa kumagitira na kumahingia ini wa ritu ria Jesu ndahoya ningi ndacokia ngatho amen amen. Nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie ni ngoro magegania na tha ciaku thank you Ngai urotugira Union ni muthenya wanyu no ni twaria mathaa maingaingi manyu koguo macio mangiri ni makua kavetu mavange nĩ tũthiĩte wega maũndũ macio mothe nĩ maitũ na no mũhaka tũmeke mahinda maya nĩ ngũhe wa Danuko atũthomere marũa marĩa moimĩte wabici ya atumia ya Mothers Union. Nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie ni ngoro magegania na tha ciaku thank you Ngai Mwathani agocwo Jesu anenehe hamarĩtwa njĩtagwo Wairimu wa Danuko na nĩ niĩ ngũmũthomera maũndũ marĩa matũkoniĩ rũhongo-inĩ rũrũ rwitũ rwa mwaka ũyũ rekei ndĩmũthomere. Amũkĩrai ngeithi nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twĩna gĩkeno kũmũmenyithia maũndũ marĩa matũkoniĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwitũ rwa mwaka ũyũ. Thimu itũ ĩkuoneka Johana 10 kamũhari ga 10 nĩ njũkĩte nĩgetha mũgĩe na muoyo wa gũtũũra hingo ciothe. Mwaki wa mahoya ma Jumatano nĩ warugũririo mweri 4 wa 4 mwaka ũyũ 2022 St John's Karura Parish nĩ mũbicofu witũ, kũrĩa atumia aingĩ mũno magomanĩte kũhoya me hamwe kwĩyandĩkithia na kwerũhia kwa amemba o mwaka nĩ kũrathiĩ na mbere, na rĩu makinyĩte amemba 17,500 na wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere. Nĩ tũkoretwo na mathomo thĩinĩ wa Archdeaconry 14 megiĩ mũrimũ wa meciria na mathĩna marĩa magũmĩire family citũ. Training ya atongoria kuma Archdeaconry 14 nĩ yekĩirwo Bishop Kariuki kuma mweri 25 nginya mweri 27 May mwaka-inĩ ũyũ. Kũrĩ mweri 1 wa 6 mwaka-inĩ ũyũ 2022 njĩra ciothe ciarorete St Paul's Kiambu kĩgomano kĩrĩa kĩaharĩirio nĩ mũbicofu witũ kũrĩ atumia a mĩaka 40
gũthiĩ na thĩ magomanĩte na makĩheo rĩtwa rĩa the Esther Generation. Kĩamũro gĩa kũingĩria atumia gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union nĩ gĩakorirwo kuo mweri 13, mweri 15 na mweri 17 Septemba mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa Kabete, Shigona na Muongoia Parishes. Mũciĩ wa Mothers Mercy Home ũratungata ciana 108. Nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo mwena witũ na gũtũhotanĩra. Harambĩ itũ ya o mwaka yaringanire na anniversary ya mĩaka 21 na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai witũ tũkĩhota kũngania 6.3 million. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ wĩrutĩri na mahoya manyu. Nĩ tũgũcokeria mũbishofu witũ ngatho nĩ gũtũtongoria na njĩra njega na gũtũnyitĩrĩra mũno mĩrutĩre-inĩ ya mawĩra o hamwe na atungatĩri othe. Na president witũ wa Mothers Union Lucy Musene Archdeaconry na Paris chair ladies arĩa matũmĩte tũkorwo na ũhotani mũnene. Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima na kũmũhotanĩra maũndũ-inĩ manyu mothe na tũtikanogage nĩ gwĩkaga wega. Nĩ niĩ wanyu Miss Mary Ann Nyambura Njoroge, Diocesan Mothers Union chair lady. Mau nĩmo maũndũ marĩa twĩna. Thengiũ Anduta nĩ gũtũthomera wega. Mahinda maya namo nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo notices. God is good and all the time. Twakena nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na athuri a kanitha nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte makĩria mũthenya ũyũ wa Mothers Union. Ageni arĩa matũcereire nĩ ngũmũhoya mwĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmwamũkĩre gũkũ kanitha-inĩ witũ. Ageni aitũ. Rekei kanitha tũhũrĩre ageni aitũ rũhĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ na rĩrĩa Ngai amũhe mahinda mangĩ mũgokaga nĩ twendete ageni. Njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Maũndũ marĩa twĩnamo matariĩ ta ũũ. Mũthenya wa Jumaine torĩa tũmenyerete gũthoma service ya rũcinĩ An Hour with God nĩ tũramenyithio mũthenya wa Jumaine nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgakorwo na ithurano mwĩtĩkĩre tukahoera mĩciĩ-inĩ itũ na nĩgetha tũgathiĩ wega. Koguo mũthenya wa Jumaine gũtigakorwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa ithurano. Nĩ kũrathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia church registration na angĩkorwo nĩ ũgũkĩte na kandi ĩyo no ũmĩne mũhunjia witũ Ng'ang'a kana mũthuri o wothe wa kanitha, na angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie no woe kandi kũrĩ o mũthuri o wothe wa kanitha.
Umuthi thaa 8 nĩ gũgũkorwo na mahoya ma ciana ma achidikonare na tũgũthiĩ na ciana kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Luke's Kĩng'ero nĩ tondũ ithuĩ tũkwenda kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa mũthenya wa Jumaine, na tondũ ciana itithuranaga no cirũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoera bũrũri. Koguo aciari nĩ ngũhoete ciana cicoke thaa 7 nigetha tuthi tunyitanire na ciana icio ingĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Luke's Kĩng'ero. Ta ũrĩa mũkoretwo mũkĩona mũthenya wa Mothers Union na nĩ marahoya tũmanyitĩrĩre mahinda macio ma harambĩ ya kinya. Twĩna kĩmenyithia kĩa ngatho ithuĩ family ya John Gakũre wa Mĩtĩ kuma itũra rĩa Gĩcũngo kũrĩa Ndĩya nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrehereirwo nĩ maitũ witũ tũrendete mũno Freshia Muthoni wa Gakũre. Ngai witũ aromũrathima na athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Handũ-inĩ ha family nĩ Mr. and Mrs. Gilbert Ndugi wa Ndwaru. Ithuĩ family ya Mrs. Jane wa Mbui Kamau kana wa Karori tukwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrehereirwo nĩ maitũ witũ Maria wa Irimũ Matirũ. Mahoya manyu na indo cianyu tũracamũkĩrire na ngatho na Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Mrs. Jane wa Mbui Kamau kana rĩtwa rĩngĩ wa Karori. Imenyithia cia ikuũ ithuĩ family ya Joyfrey Njenga Manyũtũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Duncan Mũnyua Njenga kana Ringu kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ya Gaciĩ. Nĩ tũramũhoya ũnyitanĩri wanyu na mahoya manyu gwitũ mũciĩ kũrĩa Kĩinĩkĩ hakuhĩ na kanitha-inĩ wa ACK St. James Kĩinĩkĩ. Nĩ niĩ wanyu Samuel Njung'e wa Njenga. Twĩna gĩkuũ kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Penina Jerry Mwaũra kana wa Kĩoni. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ gwake mũciĩ kũrĩa Kanyongo gate number 96 kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa rũciũ Jumatatũ mweri 8 gwake mũciĩ kũrĩa Kanyongo. Mũtigaire nĩ cũcũ wa Reverend Dr. John Mugai hamwe na angĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Njenga Mbogo. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo no ũndũ tũtamenyerete gwĩka. Rekei tũrũgame kanitha tũine wimbo wa taifa. Mungu nguvu yetu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Ngai wa moyo amũrathime. Thengiũ Hana nĩ watũthomera wega. Mahinda maya namo nĩ ngũhe atumia nĩgetha matũinĩre rwĩmbo rũrĩa matũharĩrĩirie, magoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa matũharĩrĩirie. Atumia marĩkia kũina chair radio tigwo hau twĩre ũrĩa tũgũthiĩ hau hangĩ nĩ ũndũ wa harambĩ.
Bwana asifiwe. Nituthiete wega no ngro mathaa ni mathiete nituriangite mathaa ma muhunjia no maundu mothe mekikaga kwa wega na no tuthiete wega. Riu ni riakinya ihinda riria tuturite twetereire ria kuruta indo citu nigetha turehe nyumba-ini ya Ngai na irute wira wa Ngai, na tuguthie haraka muno ndagika 5 tu ni ciganite turikie uhoro ucio. Na ngiuga guo nikora ngiri haha nigetha nie ngurugama haha njite PCC mungiarite raini mubuatitwo ni komiti ya matha tondu acio nie nio ngwitia komiti ya matha PCC cio nĩ Faiz, thengio. Ũcio nĩ mwarimũ Kĩbara, thengio mũno. Ithe wa Mbũi, thengio. Ũcio nĩ nyina wa Cuka, thengio mũno. Ũcio nĩ Ngirigĩrĩ, thengio. Ngiri, thengio. Na PCC ĩkĩrĩka, ũcio nĩ ithe wa Gaciri, thengio. PCC ekirika oguo komiti ya matha mungiri ha twarite raini uyu undu tuwike na ihenya tondu hena arata marenda guka haha na ni marenda guthie. Committee ya Mothers Union please na ihenya. Committee ya Mothers Union. Committee ya Mothers ni moyo uria tweranire murehe indo citu. Uyu ni wa ucio ni wa Kabeto ni 10,000. Ucio ni wa Morini ni atuhe 2,000. Uyu ni wa Nduta ni atuhe 10,000. Uyu nake arari mugeni wakwa nyina wa Mwihaki wa Ngarama ni atuhe 10,000. Onake ni nyina wa Rũĩ 16,000 na Mrs. Jaga ni ikiriria na 1,000. Uyu nake etagwo Sara ni aturehera 20,000. Ucio nake etagwo wa House ni aturehera 8,000. Haya Wanduta na 2,000 na ni igite 2,000 koguo ni 4,000. Ona Sara he 2,000 aigite koguo atuhe 22 na Mrs. Gay ni igite 1,000 koguo atuhe 17. Na Ngai amwike wega na murathime. Wagasa ena 7,200 na hena cia he mundu kundumite mama wa maitha ya gutuhete 2,000. Irene Karanja 500. Ona hena mugeni etagwo Njoroge wa Insurance ni agutuhete 10,000. Haha naho hena cia wa Kirobi haha hena 10,000 na ni acoka ndumira 5,000 ni cicio. Ciarende wanyu nake ri ena 24,000. Ngai tuhurire acio angĩ othe acio maheana Kirobi acio angĩ Karuheni kangĩ marume 1 2 3 tukwende muthie tutire na mathaa tutikugurithia marume muno. Njoke ndina arata akwa maranjirite ni mekundehera kindu. Mrs. Kambu eguku egukageta murata wakwa acoke Wanjiku wa Ng'ang'a kana Siku wa Mamu we guku acio mokite mari arata akwa uyu etagwo wa Kambo ni andehera 5,000. Ngai akurathime. Uyu nake etagwo Siku wa Mamu. Rekei ageithia Kristiano. Urega Kristiano. Marĩtwa makwa nĩ Wanjiku wa Jimmy kana Shiko wa Jimmy. Ndiretĩtwo nĩ nyina wa Mbũgua ndĩmũikĩrĩrie na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ. Nĩndamũikĩrĩria na kĩndũ kĩnini. Nĩatũikĩrĩirie na kĩndũ kĩnini mũno 50,000. Ngai amwĩke wega. Ngai tuhurire Shiko Karuheni kangĩ Ni mwega mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũgĩcerera arĩa angĩ Ngai wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũka o ũmwe witũ Mwathani. Nĩ gũgũkinya mahinda nĩ tũkũigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya gũthagathagwo nĩwe Jehova Ngai
ũtwehererie maũndũ marĩa mũcukani arehaga meciria-inĩ maitũ makagiria tũigue ndũmĩrĩri yaku Ngai. Twaregana na roho wa toro, twaregana na roho wa meciria matagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Twahoya meciria maitũ na ngoro citũ cikorwo cirĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a gũtarwo na kũrutwo nĩwe. Mbere yaku Ngai nĩ harĩ gĩcunjĩ twaruta ũrĩ mũhothi wa kwĩyendera Ngai. Twahoya Mwathani mwega ũrathime guoko guothe gwatambũrũkio kwarehe gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũtũririkana mawĩra-inĩ maitũ mothe Ngai, wĩtĩkĩre gũtũrathimaga Jehova Ngai. Na tondũ nĩ ũtwĩrĩire kũrathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai, wiki ĩno angĩ tũkwambĩrĩria Jehova Ngai, ona kũhana ũrĩa kũhana Mwathani. Ndũkanetĩkĩre tumagare tũcoke tũtarĩ na mũgate wa mũthenya. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na no twetereire. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ tha, Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũngĩo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũngĩo waku. Ngĩtwĩta oro ũguo tũhũ hatarĩ na ndũmĩrĩri baba ĩrĩa ũtũharĩrĩirie. Niĩ ndiũĩ andũ aya mũthamaki mwega, ndiũĩ kĩrĩa mabatairio nĩkĩo, ndiũĩ ngoro ciao cirenda kũigua atĩa Mwathani. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra gũtĩithia na kũgocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ. No tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Susan Wanjirũ wa Kamau, ngĩcoka ndaneneha ngĩetha rĩtwa rĩngĩ ngĩambia kwĩtaga wa Thiong'o. Njiarĩtwo haha Gathiga, haha ũguo Kĩinĩkĩ nĩkuo njiarĩtwo na ngakũrĩra kuo, na andũ a Gathiga matikĩrĩ ngumo ya gũkĩhika kũndũ kũngĩ, ona ũngĩũria arĩa a Gathiga mathamĩire gũkũ. Andũ a Gathiga makĩhikaga o Gathiga, mathiĩ mũno magoka Mwĩmuto kana Kĩbĩcĩku. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai ndungataga thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican kũrĩa St. Stephen Shura. Kũu nĩkuo njikaraga na nĩkuo ndungataga ndĩtarĩ irinda. Andũ nĩ maringirwo nĩkĩ ũyũ nake athiĩ gũikara harĩa mbere. No ndakiuga ndigũgĩkĩra nguo iria ciarĩ irinda tondũ mũthĩ njũkire ndinoka ndere irinda, njũkire ndĩkĩ ndĩ mũmatha githĩ tiguo. Rĩu ndakiuga rĩu ndagĩkĩra nguo ciarĩ irinda rĩ neno tũmĩkĩraga rĩmwe mwaka-rĩ. Na nĩ tũgũkĩte na mwarĩ wakwa, no nga tũgĩũkire ikara gũkũ kuma Gĩthũngũ Gĩthweri, anga ona ta rĩu ndatuĩkire mwenyeji. Nĩ my cousin, we share the name. Nĩ acio mokaga, githĩ mũtiguaga acio mokaga ũguo twambia gũthurana moke mone Kenya tũikaraga atĩa. Rĩu ndakĩmwĩra tondũ nĩ ũragĩkomire nĩ wĩikanirie gũgĩkoma-rĩ, ũka tũthiĩ Mwĩmuto tondũ rĩu we nĩ mũmatha, nĩgetha agĩcoka kũu maikaraga-rĩ, githĩ ndagagĩthiĩ kuga atumia matha ũrĩa mekaga. Siwa mama tuko sawa? Nĩ tũthomeirwo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 twambĩrĩria hau mbere. Na Jesũ nĩ kwaria aragia na akaheana ngerekano ũhoro wa mũrĩithi. Bwana asifiwe. Na ithuothe tũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa mbũri, ona arĩa tũtarĩ ng'ondu, ona ithuĩ tũtarĩ na mbũri gwitũ mĩciĩ-rĩ, at least kwa neighbor, tondũ ithuĩ ũrĩa tũgĩkũrĩte tũtihana acio moiguaga ngui ya gamba mageciria nĩyo mbũri, kana mbũri makoria ka ita niuma. Ithuĩ othe tũtikũrĩte tũĩ mbũri na nĩ tũĩ ũrĩa cihingagĩrwo, na nĩ ndĩrona nĩ ũrona kiugũ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũtageraga thĩinĩ wa kĩhingo
ũgeraga handũ hangĩ either akaroga kana akagera mwanya-inĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa mbũri, kĩraria ũhoro wa ithuĩ tugaga nĩ ithuĩ rũru rwa kĩ? Nĩ ithuĩ rũru rwa Kristo. Koguo ithuĩ ndinoiga twĩ mbũri, no ithuĩ twĩ rũru rwa kĩ? Twĩ rũru rwa Kristo. Ithuĩ nĩ ithuĩ ng'ondu ciaũ? Ithuĩ nĩ ithuĩ ng'ondu cia Kristo. Nake mũrĩithi witũ nũ? Mũrĩithi witũ nĩ Jesu Kristo. Na akoiga mũndũ ũrĩa ũtageraga thĩinĩ wa kĩhingo, ũcio nĩ kĩ? Nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Mũici nũ? Mũici nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga atarĩ na nia njega, okaga kũiya, kũnũha na kũũraga. No na thĩinĩ wa kanitha rĩ, mũcukani nĩ okaga na agatũtunya. Na tũgĩkũra rĩ, kana arimũ andũ arĩa marĩho magĩtũpeintĩra mbica ya Saitani rĩ, twapeintĩirwo Saitani kĩmũndũ kĩna hĩa na kĩritho na mũndũ mũcong'i. Tiguo nawe wĩciragia Saitani ahana. No Saitani nĩ mũndũ very smart. Ndahana ũguo twĩkaga atĩa? Twĩciragia. Na Saitani nĩ okaga ona thĩinĩ witũ agatũiya, tondũ mũbango wa Saitani nĩ kũiya na kũnũha. Na ũngĩmenya nĩ aiyaga rĩ, ũngĩkorwo na kaiciũ, agoka agakũhunjĩria. Na nĩguo wĩkĩraga nguo cia Mothers Union, no ũrarwarire ũraikara mĩeri 2 nyũmba na matinoka gũkũrora. Githĩ ũcio ti Saitani? Nawe ũkoiga naniĩ, ĩyo kanitha ndigacoka tondũ ndĩndoraga. Ũcio nĩ Saitani wa kũiya, akweheria thĩinĩ wa ngwatanĩro. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Ũcio nĩguo wĩra wa mũcukani, gũtũiya, agatweherania kũrĩa twĩkanagĩrĩra ũrugarĩ, agakũiya. Saitani agatũiya ona gĩkeno kĩa ũhonokio. Nĩ wahonokire na nĩ wĩikaraga wega, no ũgakorwo nĩ maũndũ ũkambia kũndauti Ngai ũyũ. Kinya ũkamba kuona Ngai ndekaga atĩa? Ngai agakũiya. Kinya ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, ũgakora nĩ wagĩire mĩhang'o mũno, kinya ndũririkanaga gũthoma. Ngũragia andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩega tondũ nĩ twarutirwo. Na no tũkũina tondũ nĩ tũinire na andũ a Gĩthũngũ. Rĩu nĩ tũine na ithuĩ. My Bible. Akorwo wĩ nayo mĩoe. My Bible. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measure. We are My Bible. Twakinyire handũ nĩ ũndũ wa nyamũ ici, rĩu ona tũtiririkanaga no tũkue kĩ? No tũkue Bible. No rĩmwe thitima nĩ cigoka ciũre, njererete korwo ndĩrĩ maguta ona rwĩmbo rũrĩa ũĩ rũriganĩre. Koguo nĩ wega tũkuage kĩ? Tũkuage Bible. Tarĩu ũmũthĩ nĩ kwega tondũ nĩ twĩkĩrire nguo cia Mothers Union. Na andũ othe nĩ maratuona na makĩmenya ũrĩa nĩ mũtumia kĩ? Tondũ ng'ondu nĩ tũiguĩte mũgambo atĩ ng'ondu mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu na agaciĩta na agacitongoria. Ũmũthĩ nĩ kwega. Wakuru na Comrade na Ndambo nĩ hoima ũngĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ mwatũcokeria atumia. Na nĩ wega tondũ kiumia gĩkĩ kĩraringania na mũthenya wa matha. Twagĩcokia nguo cia matha twacoka kanitha. Githĩ mũtiratũiyĩte? Atumia mũtingiuga ameni. Tondũ nĩ njũĩ ona gwitũ kanitha ona gũkũ niĩ ndimũĩ gũkũ njũĩ andũ atare. Ona matikũmenyaga nĩ ndĩroka, koguo matingĩranjĩrĩte, manyonire ndoka. Ona gũkũ ona gwitũ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa campaign yambirie kwĩ mathire. No ũmũthĩ nĩ moka. Na mekĩra nguo cia matha ndĩ ũmwe wao. Tũwekĩra twera Mwathani nĩ twaco. Na rĩu nĩ tũgũkindĩria, githĩ tũtigũkindĩria. Kamũkawa githĩ gatirahingirwo ira. Na mũhere mehia tondũ mũrĩte mbeca ciaya. Mũrĩte na ndiũĩ kana nĩ mũramahoera. Koguo Wednesday rĩu mũkambia kũhera. Nĩguo. Ngai nĩ kĩrĩ mwega tondũ atĩ mũrĩithi wa mbũri acitongoragia.
toguo mwathani atutongoretie ngenagio nĩ ngũrinũ ũngĩona mũkũrinũ rĩ githĩ ndũmenyaga ũcio nĩ mũkũrinũ ithuĩ andũ arĩa twĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ tũmenyekaga kana nĩ tũrĩ na muoyo ũyũ Jesũ okire gũtũhe mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ ĩhuana atĩa maandĩko magagĩtwĩra wega tondũ ũcio Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩ ndamwĩra oma nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu Bwana asifiwe kĩhingo nĩ ta gate ĩkaga atĩa gate nĩ ĩgiragĩrĩria andũ maingĩre na gate no ĩtũmaga andũ meke atĩa maingĩre rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jesũ aratwĩra nĩwe kĩhingo koguo mwathani egũtwĩka atĩa angĩona ũru ndangĩreka tũgwe ũru-inĩ tondũ nĩ egũtũhingĩra kĩhingo Bwana asifiwe na mwathani no mwega tondũ kĩhingo gĩkĩ nĩ egũtũhingũrĩra kĩa irathimo ciake Bwana asifiwe harĩa tũikarĩte bũrũri witũ rĩ andũ arĩa mena guoya na matetĩkĩtie Ngai mararigwo rĩu Wednesday na Thursday rĩ gũgaikara atĩa tondũ tũtiramenya kana nĩ wanja koya tũtiramenya kana nĩ Waihiga tũtiramenya kana nĩ baba tũtiramenya kana nĩ hasura no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mwathani nĩwe kĩhingo gitũ o ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ekũmũhe wega wake Bwana asifiwe na ithuĩ ta Kristiano tũkoretwo tũkĩra niĩ ndiũĩ kana nĩ mũkoretwo mũkĩhoya niĩ ngoretwo ngĩra mwathani atĩrĩrĩ tondũ hatikĩrĩ na my brother ũikarĩire gĩtĩ rĩ ngera baba niĩ o ũrĩa ũgũikarĩra niĩ kĩndũ kĩmwe mwathani ngũkũhoya nĩ bũrũri ũyũ kũgĩe na thayũ o ũrĩa ũgũikarĩra kũgĩe na wewe wĩ hau o ũrĩa ũgũikarĩra onokorwo ndũramwendaga kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte tũmatĩe koguo na gũikarĩra ũrĩa we ũtarenda rĩ ũkamũtĩya no mũhoyagĩre Ngai ũcio ũngĩ toko nĩ agaikarĩra kĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani nĩwe kĩhingo gitũ na nĩ egũtũgitĩra tũtikuona ũru Bwana asifiwe twĩrĩtwo tũ confess ithuĩ tũra confess that there will be peace in our country Wednesday no tũgokĩra Thursday na Friday na twambie gũthiĩ mawĩra maitũ kama kawaida nĩkĩ tondũ bũrũri ũyũ gũtigũitwo thakame tondũ mwathani aroiga nĩ atũkuĩrĩire thakame ya kũigana Bwana asifiwe koguo nĩ gũkũgĩa kĩ nĩ gũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa verse 10 na nĩho thimi ya mathazinio nĩ yumĩte koiga atĩrĩrĩ mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe ũngĩrora thaa ici Saitani nĩ okĩte agatũiyĩra ciana citũ akamahe ihunjio tondũ nĩ maremwo nĩ gũkũrana kĩ nĩ mararemwo nĩ gũkũrana nĩ mũgambo wa mũrĩithi ũrĩkũ no mwathani agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro agatwĩra ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna Bwana asifiwe to muoyo tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna na ĩyo nĩyo promise ĩrĩa mwathani atũhete ona mahinda maya gwĩ kũritũ we ĩtĩkia Ngai atĩ tondũ Jesũ nĩ wokire na ũgĩkua nĩ tondũ wa mehia makwa rĩ niĩ nani ndĩgwatĩre kĩ ndĩgwatĩre muoyo ndĩrĩa nyina mbũi ekwaragia ũhoro wa tũmaũndũ tũrĩa tũnini twĩkaga tũndũ tũu tũnini twĩkaga ona nĩ tũkoragwo twĩ kĩhunjio na nĩ tũwaragia na nĩ tũwaragia thĩinĩ wa itũũra rĩmwe nĩtuge rĩarĩ rĩrĩ rĩa Mwĩmuto nĩ kwarĩ na kĩũngano na rĩu kwarĩ na gĩthomo kĩnene mũno kĩaharĩrĩirio nĩ kahinda nĩtuge nĩ kahinda rĩrĩa mĩthiĩre ĩrarĩ challenge tiga ta rĩu kwagĩire rĩu nĩ kwagĩire nduthi nĩ kwagĩire Uber na andũ rĩu koguo mĩthiĩre githĩ ndĩahũthire no mĩaka ĩrarĩ ho mĩthiĩre ĩrarĩ mĩritũ na Mwĩmuto rĩu gũkũ rĩ kwĩna gĩthomo kĩnene rĩ he mwarĩ wa ithe witũ ũmwe waimĩte kũndũ rĩu nĩtuge imĩte kũndũ ta Ndeiya ũguo na tondũ nĩ iguaga kĩũngano kĩu gĩkambia tau ndĩrerĩtwo njũke atĩ gĩthomo gĩa Gĩthweri gĩambagia thaa 2 koguo niĩ ndĩkorire gũkũ thaa 1 na thaa 2 ĩtigĩtie ngwĩcia nyuma wa kerĩ gũkũ tondũ ndingĩendire kĩ ndingĩendire gũcererwo
mutumia ũcio rĩ agĩgĩka tene, nĩ tuge rĩu agĩũka kĩũngano kĩarĩ gũkũ, agĩgĩthiĩ tene mũno, akiuga rĩu niĩ ndihota kũroka rũcinĩ tene, koguo rĩa ngwĩka ngũthiĩ mwĩmuto ngararĩrĩre nĩgetha rũciũ ngahota kũroka kĩ kanitha. Agĩkiuma gwake Ndĩiya agĩũka, na ndarĩ mũndũ aramenya mwĩmuto. Aya, nake mũtumia ũngĩ warĩ wa Mothers na mũhonoku na mwega mũno rĩ, Ndaiga warĩ kĩ? Mwarĩ mũtumia mwega mũno na mũhonoku. Gũgĩkinya rĩu nĩ kwambia nĩ thinacara ũguo, nĩ kũruga araruga. No athi kũruga rĩ, agĩkora ndarĩ na cumbĩ. Agĩta kĩmwana gĩake akĩmwĩra Kamau, wĩke ũguo teng'ere nduka-inĩ, reke hũthĩre Kamau tondũ niĩ njĩtagwo nyina wa Kamau, ciana ciakwa ciothe ciĩtagwo Kamau tondũ baba etagwo Kamau na baba kũrĩa ahikĩtie etagwo Kamau, koguo niĩ ndĩ Kamau nyingĩ. Akĩmwĩra Kamau wĩke ũguo ĩ, ũngĩrĩre cumbĩ. Na wona nĩ kũruga ndĩraruga rĩ, ũteng'ere mũno. Nĩ tuge rĩu arimaga harĩa njatha-inĩ, aimĩte na kũrĩa njatha-inĩ, na atũmwo mwĩmuto nduka-inĩ. O rĩrĩa aimĩra hau njatha-inĩ kĩhingo-inĩ rĩ, agĩcemania na mũtumia ũroka kĩ? Ũrĩa ũroka kĩũngano. Akĩmwĩra kamwana wĩ mwega ĩ, njĩtagwo fulani ĩ, na ndoka ĩ, tondũ rũciũ thĩinĩ wa kanitha wa St John mwĩmuto rĩ, kwĩna gĩthomo kĩnene mũno. Kahĩ gakĩmwĩra ĩ, rũciũ kanitha gwitũ kwĩna gĩthomo, ona mami matinda kũu magĩthura irio, ona ithuĩ ciana cia brigade na Sunday school twatinda kũu tũkĩharĩrĩria tũkĩteithagia andũ kwamba hama. Nĩ ũrĩa kwĩna gĩthomo kĩ kĩnene. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndware kwa mũtumia ũrĩa ũĩ mũhonoku, nĩgetha thiĩ ngarare kuo. Kahĩ gakĩmũria atĩ, akĩmwĩra niĩ tondũ gũkũ ndirĩ mũndũ njũĩ, na nĩ wanjĩra onawe nĩ ũramenya rũciũ kwĩna gĩthomo rĩ, ũndware kwa mũtumia ũrĩa ũĩ mũhonoku. Kahĩ gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũgũtwara kwa Njoroge, tondũ mamu wa Njoroge nĩ mũhonoku, mena cũcũ wao nĩ ahonoku. Njoroge tũthomaga nake na mamu wao nĩ mũhonoku, ona twathi kwao maũndũ marĩa cũcũ wao atwĩkaga nĩ mũhono. Kahĩ gakiuma gegũtũmĩtwo kũ cumbĩ, makĩambata wa cũcũ wa Njoroge no kĩahuria harĩa thibitarĩ-inĩ, makĩambata agĩtwara. Mamu wa Njoroge akĩmũria Kamau nĩkĩ? Akĩmwĩra mũtumia ũyũ twacemania na harĩa white gate-inĩ anjĩra ndĩmũtware kwa mũtumia ũrĩa njũĩ mũhonoku, na tondũ Njoroge tũthomaga nake rĩ, na nĩ tũkaga gũkũ nĩ tuonaga rĩ, nĩ njũĩ we wĩ mũhonoku, ona cũcũ wa Njoroge nĩ njũĩ nĩ mũhonoku, nĩkĩo ndamũre. Tondũ kahĩ kamwĩrire atĩ, kamũtumia amwĩrire atĩa, amũtware kwa mũndũ ũrĩa oĩ kĩ? Ndĩraria ũhoro wa ciĩko iria twĩkaga. Kahĩ gagĩtiganu nĩ wakĩona wĩ njatha-inĩ ũguo ambata kinya kĩahuria, agĩcoka hurururu kinya mwĩmuto nduka-inĩ, akĩgũra cumbĩ, agĩcoka njatha-inĩ, akĩingĩra kwao. Mũtumia nake gũkũ rĩ, akanĩte, githĩ ti kũruga ekũrugaga, na ekũmwĩrĩte ũhiũ. Mwana akĩingĩra rĩ, rĩrĩa ũngwĩraga ndũkoragwo na mũtwe mwega, na nĩ mũtikĩũĩ atumia ũrĩa tũwakaga, na mũtikĩũĩ gacinga kanyitaga. Akĩmwĩra nĩ ngwĩrire ũngĩrĩre cumbĩ rĩ, nĩ kũruga ndĩraruga rĩ, nĩkĩ waikara ũguo? Kahĩ gakĩmwĩra niĩ mamu ona ndinathi gũthaka, niĩ ona ndirĩ na ũru, niĩ tũcemanirie na mũtumia harĩa gate-inĩ, anjĩra ndĩmũtware kwa mũtumia ũrĩa njũĩ. Mũtumia akĩmũria Njoroge, Kamau wakwa, yani ndũĩ ndĩ mũhonoku, rĩu we ciĩko ciaku wĩyũrie kana mwana waku rĩ arutaga ũira ũhana atĩa. Wekĩra nguo ya matha toko mwana akũrire mamu, hiyo nguo umevania kuenda wapi? Ni nini? Ciĩko icio tu nyinambuia kwaragia ũhoro wa ciĩko iria those small things that we tũndũ tũu tũnini twĩkaga, nĩgetha tondũ Jesũ oka wona tũhe muoyo, egũtũhe muoyo wa tene na tene, agarũre mũndũ witũ wa na thĩiniĩ kinya na nja, andũ marutage ũira na makoiga na mũtumia ũcio nĩkĩ? Onota niĩ ndimenyaga nĩkĩ. Arimũ na borithi ndũbataraga kwĩrwo nĩ arimũ. Tau ndarĩkia nĩ mũrĩnjĩra ndutaga wĩra ũrĩkũ. Arimũ na borithi ũngĩikarania na mũborithi ũguo nĩ ũrĩrora mũndũ
mundu anga ni muborithi ona ari muikuaga mundu rewe moikaranga ni wonaga anga mutumia ucio ni mwarimu tondu wa miundu ria arekira ki riu weri ndenda wite kamucemanio wiyuria atiriri nie ri andu no mahote kuga ndi kanyoni muthemba uyu ni tondu wa uria njikaranagia na andu kana ungihana nyina wa Kamau ucio kinya mwana wake wathire kumutwara Jesu agatwira niwe kihingo na nigetha tuingire thiini wa kihingo gikiri ti mawira maitu maria mahinya turutaga no muhaka twetikie Jesu na tumumbure. Bwana asifiwe. Mawira maitu marito matingika atia mawira mothe matingihingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhona maithori itingĩnina wĩiya nowe wiki wao kĩo gĩaku kĩnene gĩtingĩkũninĩra mehia. Jesu Kristo nowe ũngĩhota gũkũninĩra mehia. Bwana asifiwe. Ona ũngĩtũra wĩkaragwo andũ makarigagwo ta wĩikaraga ta wĩ mũhonoku Jesu oigire mũngĩkaga kũnyumbũra gũkũ thĩ ona ni nĩ ngaigua thoni kĩ ona ni nĩ ngaigua thoni kũmumbũra. Bwana asifiwe. Koguo twĩre Mwathani tondũ nĩ wokire na ũgĩkua nĩ tondũ witũ twĩtĩkĩre kuoya ũhonokio wa Mwathani Jesu tondu aratwira ndokire nigetha mugie na muoyo na mugie na guo kuna. Bwana asifiwe. Ati Mwathani nigetha tugie na muoyo na tugie na guo kuna na noguo turera Mwathani wiki ino muthamaki mwega turenda tuhe muoyo ona atongoria itu amagitire na amamenyerere ni muoyo mwe wao angithie tha ici ndiwe no kirugamirio na nikio turendera andu kana ni mwendete kana ndumwendete othe o mahoere that God will take care of them, that God will protect them nigetha tuhote gwika atia guthie na mbere. Well murangeri takuhoya ngoro yakwa tondu arangeri marutaga watu we mwaki wa nyumba tondu cia kwĩakĩra no irĩ momo Ngai akũrathime mũhunjia rekei tũrutagĩrwo wĩira mwega nĩ ciana citũ mũtigatũragie nguo ici tũrekĩra nĩ cia kuuga atĩ atumia. Hau nĩho twakinyia gĩthomo gitũ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Wambui, mũthuri wakwa etagwo Chege na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mahoya ma mũico nĩ tũkũhe Joshua atũrĩkĩrie. Mwathani agocwo. Tutanarĩkia ithe wa Iva ũkangũhe ndagĩka ĩmwe tu na ti igĩrĩ nĩ ĩmwe nigetha ũgwete 1 2 3 ikoniĩ mũtungatĩri. Mũrĩega Kristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Daniel Kamau, andũ aingĩ manjũĩ DK. Ndarũgama ngwĩciria atongoria nĩ mekũriganĩirwo ndĩmũhe gĩtũmi kĩrĩa kĩgirĩtie mũtungatĩri akorwo gũkũ. Mũtungatĩri witũ nĩ ararusire brother yake ĩrĩa ĩtagwo John ira 3:30 na matibangĩte mũthenya wa mathiko no ngwĩciria gũgĩkinya thaa 10 nĩ megũkorwo moyaga thiko rĩ. Ithuĩ wĩra witũ ta kanitha nĩ tũĩ mũtungatĩri arũgamaga na ithuĩ hingo ciothe. Gũtirĩ mũndũ wendaga nena birthday mũtungatĩri age gũthi kũmũtungata. Rĩu rĩ nĩ ihinda ritũ na ithuĩ
turugame nake tumunyitirire ni njui ni mutorie tariu egithiria ngwiciria no maundu mau ararora koguo turugame nake tumunyitirire na njira iria huthu tungika uguo ni uhoro ucio wa ni tukoragwo na vanja guku kanitha-ini na ni muramenya there is a very tricky week ni undu wa gukorwo bro ni marenda tumateithurane koguo ria tugwika vanja witu ni egukorwo na ibuku mundu wina uteithio angienda kunyitirira mutungatiri naguo andikithie angiaga Solomon he mutumia ungi twitaga nyina wa Owen na niwe Vickers Warden angiona andu acieri uteithio waku ni mukinyu maundu mau mangi ni tuguthi tukimwiraga na nitungiakena muno hihi korwo ni korwo service ya Tuesday ni yuma kuo nitungikamuhe updates but ni undu wa uria kuhana nituguthi tukimumenyithagia tugerete mitandao-ini asanteni sana nie kiria ngumuhoera ni Ngai wa muoyo ahingie wendo wa ngoro cianyu asanteni. Thank you ithe wa Iva na tutanarĩkia ũguo mahoya ma mũico tutanahoya mahinda maya nĩ tũkũrũgama ithuothe na nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ yo mũririkane na njĩra yaku githĩ ndarĩ ahoya nawe we koguo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũmũririkana na Stephen Kaiga yũka we ũneane bamĩrĩ ya mũtungatĩri moko-inĩ ma Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ marona nduma nene turugame ya Cristiano. Ithe witũ wa matu-inĩ we ũtũraga muoyo tene na tene tũgũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa mahinda maya nĩ wega tondũ nĩ ũtũikarĩtie kuma rĩrĩa tũingĩrire na mĩrango ĩno ya kanitha nĩ ũtũmenyereire nĩ ũtwarĩirie na nĩ ũtũtungatĩte na ũtungata wa kwa igũrũ nĩ tũgũkena Mwathani nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku ithe witũ wa matu-inĩ mahinda maya nĩ tũkwenda kũneana bamĩrĩ ya mũtungatĩri moko-inĩ maku nĩ tũĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ rĩa kũũrĩrwo nĩ ũrĩa mũciaranĩirwo nake na Ngai mwega ithe witũ nĩ tũĩ atĩ ti ihinda ihũthũ kwĩna mabataro maingĩ ma finances na mĩbango Mwathani na ona ũhoro ũcio wa ithurano ũrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ nĩ twaneana ithe witũ mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku hamwe na bamĩrĩ yake nĩgetha Mwathani ũmũmenyerere ũmũgitĩre na ũmũhe ithe witũ kũũmĩrĩria gwaku ithe witũ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra kũmwĩka wega mahinda maya na mĩbango ĩrĩa yothe mangĩbanga wĩtĩkĩre ĩkinyanĩre Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ na wamahotanĩra Ngai na wamomĩrĩria na waheana irio iria ibataranĩtie Mwathani no tũkagatha rĩtwa rĩaku na tũgũkumie twakeneana moko-inĩ maku ũmaririkane na ũmeke wega na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya amen. Na rĩu ũngĩkorwo na kĩndũ gĩaku ihinda-inĩ rĩrĩ ũtekuoneka hĩndĩ ĩngĩ athuri a kanitha no mamũkĩre koguo ngoro wĩna kĩndũ kĩngĩnyitĩrĩra mũtungatĩri rĩu no ũtige ndũkae gũthiĩ nakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime inyuothe. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndona nĩ thaa 7 na ndagĩka 23-4 na andũ maikarire ta mahũtie nĩ tũhũtie thorio ũcio ũngĩ wĩna ng'aragu tũtiahũnio wega ngoro citũ nĩ ndungata ya Ngai. Thank you mũno our mom Ngai agwĩke wega na akũrathime na no twende ũcoke rĩngĩ tiguo koguo athiĩ na ngeithi citũ tũtikĩmũkinyĩrie acoka kũrĩa Sura ũgeithie andũ a kũu na Ngai agwĩke wega mũcokerie ngatho nĩ gũkirĩrĩria tũtirĩkagia gĩthomo thaa icio no gĩkĩa mathaĩ ona no tũtinde tiguo na tũgwĩtĩkia next year nĩ mũgatũrugĩra ranji ithuothe mũtikĩhũre karũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mwathiĩ na wega Ngai amwĩke wega na mũrathime. Ĩno nĩyo Sunday ya mũico Uhuru president. Bwana Yesu asifiwe. Ĩno nĩyo Sunday ya mũico wa Ngiri MCA witũ
ĩno nĩyo Sunday ya mũico wa macukuru MP rĩa mbere ĩtiguo tũtiũĩ kana nĩ egwĩka atĩa nĩ egũcoka na nĩyo Sunday ya mũico ya arĩa othe mathurĩtwo tũgĩũka Sunday twakorwo tũkĩmenya president witũ no Bwana Yesu asifiwe. Koguo wĩra witũ ndĩmũringĩrĩrie niĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria ndaugĩte ndigathurana tondũ ngĩrĩ o mũyuthi na mĩyuthi tũraugĩte tũtigeka atĩa tũtigathurana no rĩu Tuesday ngakorwo njũkĩrĩte ngware ngĩthiĩ gũthurana na ndĩmũringĩrĩrie na inyuĩ tũgokĩra tene tũgeke atĩa tũgathurane. Ngai nĩwe ũheanaga no na ithuĩ tũgeka ta Samueli rĩrĩa atũmirwo mũciĩ kwa Jesse athiĩ agatuithanie nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo kura ĩyo yaku ĩna bata. Koguo tũkoimĩra na namba nene tũgathiĩ tũthurane na tũthure andũ arĩa megũtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuwe moko maitũ na igũrũ tũthaithanĩre bũrũri witũ. Ngai twagũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ arĩ kiumia kĩa mũico Ngai nĩgetha tũroke ithurano mũthenya wa Tuesday. Twauga ithuĩ tũtingĩhota o tiga we ũtuonereirie. Twauga ithuĩ tũtingĩhota gũthura o tiga we ũtuonereirie Mwathani. Twahoya nĩ tondũ wa president ũrĩa tũgathura mũthenya wa Tuesday. Twahoya nĩ tondũ wa deputy wake ũrĩa tũgathura Tuesday. Twahoya nĩ ũndũ wa governors arĩa tũgathura Tuesday. Twahoya nĩ tondũ wa MP arĩa tũgathura Tuesday. Twahoya nĩ tondũ wa women reps arĩa tũgathura Tuesday. Twahoya nĩ tondũ wa senators arĩa othe tũgathura Tuesday. Ona twahoya nĩ tondũ wa MCAs arĩa othe tũgathura Tuesday. Ngai we nĩ ũĩ nũ ũgatuĩka Mwathani no ithuĩ tũgathiĩ gũcuka mĩtĩ itũ Ngai twagũthaitha ũtũteithie kwenda bũrũri witũ na kumĩra tũgathurane Ngai twagũthaitha ũtũteithie kwenda bũrũri witũ na gũkanoimĩra mũthenya wa Tuesday na nĩgetha tũthurane ũgatũtongoria Mwathani na twahoya bũrũri witũ ũkagĩa na thayũ mũingĩ mũno na twahoya Mwathani kaunti ciothe 47 Ngai ũgakorwo kuo kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Twaiga ABC moko-inĩ maku Ngai magĩtabania gĩthurano gĩkĩ matikaingĩrĩrwo nũ kana nũ Jehova no ĩndĩ we ũtũthuragĩra atongoria. We wathurire Saũlũ, we wathurire Daudi, ũtũthurĩre atongoria arĩa megũtũtongoria Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ithuĩ no ngatho tũgũgũcokeria nĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo tũkahoya ũkagĩa kuo ona after Tuesday. No ũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe yarĩtio nĩ atongoria aitũ Ngai. Hangĩkorwo ĩmwe Mwathani ĩtagĩrĩire turekere mehia maitũ ta bũrũri wa Kenya na watũrekera Mwathani ũtũkuhĩrĩria hakuhĩ nawe Jehova tondũ nĩ ũtwathĩte rĩrĩa andũ akwa magakaĩra na mahere mehia mao Mwathani nĩ ũgatũigua gĩtũigue mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũhingĩrie mahoya maitũ Jehova na mũthenya wa Tuesday ũgatũhe thayũ ona kiumia gĩũkĩte ũtũhe thayũ ona kiumia Ngai tũgũka kũgomana haha tũgakorwo na ngatho tũgĩkwĩra nĩ tũkuonete mũthamaki wĩtha nĩ tũkuonete Ngai nĩ tũkuonete mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũkuonete bũrũri-inĩ witũ nĩ tũkuonete ona maũndũ-inĩ maitũ tondũ wĩ Ngai mwega. Thank you nĩ Mothers Union nĩ gũtũtongoria wega ona indo iria Mwathani watũma iheanwo nĩ ũndũ wa wĩra wao Ngai ũcirathime no tũrĩ ũtheremetie maitũ aitũ Ngai nĩ tondũ o mwĩnao nĩ inyuĩ Ngai mũtũmbaga rĩrĩa mũciari gũkua mwana mĩeri 9 Ngai akoragwo agereire ruo rũingĩ rũnene mũno twamahoera wega waku Ngai ũtũre wĩ Ngai wao nao matũre marĩ andũ aku twahoya Mwathani ona tũkiumagara ũtũtũme na wega waku Ngai ona irathimo ciaku ona thayũ waku na tũtikone tarĩ mathaa twananga gũkũ Ngai nĩ tondũ we wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na muoyo kũna tũtũre muoyo tũkenagio nĩwe ona twendetwo nĩwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu wega wa Mwathani tu Jesu Kristo
na wendani wa Ngai nayo ngwatano ya Roho Mutheru iroge na ithuothe riu na hingo ciothe. Amen. Mwathani ikare na inyue, muthie na wega. Rwimbo rwitũ rwa kuma nĩ namba 307 ũndongorie Mwathani Jesu. Ondongorie Mwathani Jesu, nimuendi werũ-inĩ, nĩmũhũthũ mwene inyonyita na guoko gwaku, wĩ mũgũti wa igũrũ nĩ ngoro yakwa, nĩ ya ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo gĩroka thĩinĩ wakwa, narĩo itũũria ũtheri nĩngwenda rĩngongo wega rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩndwaraga nginya ndĩkĩrwo rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmaka, ndingĩaha o wega, nyonye bũrũri wa igũrũ ũrĩa eranĩire, ũrĩa eranĩire. Mwathani nĩarĩndwaraga